Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Murega Israeli. Murega rĩngĩ. Murega rĩngĩ. Ngai aromũrathima. Ngai amwĩke wega. Ngai amwĩke maũndũ mega. Rĩu tondũ nĩ tũgĩkinyire rĩ. Rĩu tũtirĩ na ihoru rĩngĩ. Rĩu kinya tũruta igongona kinya rĩthire. Ngai arotũrathima. Rekei tũhoe. Hallelujah. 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 Na rĩu nĩ thengio Ngai kĩoti wa Jakubu. We Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka na Ngai wa Jakubu. Ithe wa Mwathani witũ nĩ twaũcokeria ngatho mũno. Nĩ tondũ Jehova mũtheru wa Isiraeli Ngai wa tha nĩ ũtũrehire na watũkinyia Ngai ithe witũ. Harĩa Ngai ithe witũ Jehova mũtheru wa Isiraeli hoima igongona rĩa ndungata yaku Peter. Nĩ wega ithe wa Mwathani witũ tondũ nĩ ũtũgomanĩtie ikundi ithathatũ, ariũ na arĩ a ithe witũ, athuri, atumia, anake na airĩtu, tũhĩ na tũirĩtu ona ngenge. Nĩ wega ithe wa Mwathani witũ tondũ Jehova mũtheru wa Isiraeli tuoka na tũtirĩ ũru Ngai ithe witũ tuona, o ta ũrĩa Ngai ithe witũ ũkũrĩtio nĩ ndungata ciaku kuma kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ũrogocwo na ũrokumio thĩinĩ wa maroho-inĩ maitũ, ona ũrotũũra ũkumagio tene ona tene. Rĩu Jehova mũtheru wa Isiraeli Ngai wa tha nĩ tũgũthiĩ kwambĩrĩria wĩra waku, na wĩra ũrĩa Ngai ithe witũ tũrambĩrĩria Ngai wa tha nĩ kũrathimithia ndungata yaku Ngai ithe witũ Vita. Jehova mũtheru wa Isiraeli ũhoro wa launch ya rwĩmbo rwake Ngai ithe witũ na kambuni yake. Ndagĩgwĩta we Ngai kĩoti wa Jakubu, we wombire igũrũ ũkĩũmba thĩ na indo ciothe cionagwo. Nĩ ũthamaki waku Ngai ithe witũ ndahoya ũke. Ũthamaki waku Ngai ithe witũ Jehova mũtheru wa Isiraeli ũharũrũkĩre athuri, ũharũrũkĩre atumia, ũharũrũkĩre anake, ũharũrũkĩre airĩtu, ũharũrũkĩre tũhĩ na tũirĩtu. Jehova mũtheru wa Isiraeli ikundi ithathatũ o ta ũrĩa Ngai ithe witũ ũtũũraga muoyo. Nĩ twahoya thayũ ningĩ wega waku, nĩ twahoya ũhotani mũnene. Arĩa othe Ngai ithe witũ metĩtwo ageni a gĩtĩo Jehova mũtheru wa Isiraeli mahingũrĩre o mũndũ harĩa arĩ, oke na thayũ, oke na wendo, nĩgetha acoke gũkinya gĩikaro gĩkĩ. Ũguo watũrehe onao Ngai ithe witũ ũcoke kũmakinyia na thayũ. Ũguo Ngai ithe witũ twagĩtiganĩria harĩ we, tũkĩmenyaga tha ciaku nĩ nyingĩ, hinya nĩ waku ũhoti Ngai ithe witũ na kũhonokania ciothe i moko-inĩ maku. Nĩ tondũ twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Jehova Ngai ithe na Jesũ na Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa ũtatũ waku mũtheru ithe witũ Jehova Ngai ithe na Jesũ na Roho Mũtheru. Amen. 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 Asante Yesu. Tũrero hau na gĩtĩo kĩnene atungatĩri othe megũkũ mũgũkĩra na igũrũ. Bishop arĩ o haha nĩgetha Peter nawe ũke haha. We wahoerwo family yaku nĩ gũcoka nayo yũke nĩgetha mũhoerwo mwĩ hamwe. Tondũ ndĩ na uma na ũira mũiganu atĩ nginya gĩthaa kĩrĩa tũrĩrĩkia no tũremwo nĩ kũiga Bishop haha. Ithe gũtiguo na niĩ no ndĩhoe o rĩu kũrĩ tene ambe arathime ndungata ĩno ya Ngai. Bishop Ethera no nemwo nĩ gũkũiga gũkũ kũrĩ gũtuka, kwĩ maũndũ maingĩ mangĩkũhĩnga. Rĩu tũkwenda ũkahĩngĩrwo mũciĩ. Rĩu thengiũ Bishop Paul, thengiũ mũtungatĩri Daniel wa Kenya, no we ndũgathiĩ, we nĩwe ũtũtiragĩrĩra ona kwaritũha. Thuri aya mahota kuona mũirĩtu ũkĩte ekĩrĩte nguo ĩtarĩ na moko gũkũ, na nĩyo fashion ĩrĩa ĩkuo, mahĩngwo andũ ha kũmahĩngithia. Kaba tũmetĩkĩrio tene. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene twĩ haha. Thengiũ mũno Bishop Paul,
rera kopa kumwira gerege tumatuke umuthi ogokia no lakbane no na haha bere mireheo haha bere wa boy twabe tumere ni wega athuri amenda kwirwo horo wa ma bana maugaga ati horo wa ma niguo igongona ere utagwo ni atheruki othe hena kanegene haha hari nguo ici cia ngoikoni utinge mutumithiria nguo mucoke mwakinya igongona-inĩ munegene kou nĩ kwaga ngatho ũndũ wa mbere kĩrĩa gĩtũmĩte tũke ũmũthĩ nĩ tondũ mwanake ũyũ wakwa na nĩ mũrata wakwa mũno Ngai witũ nĩ amũrathimĩte na kambuni ĩrĩa nĩ registered gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ kambuni yũĩkaine nĩ thirikari itũ na nĩ kambuni ya ũkombithia wa mbeca rekei ndĩmwĩre rĩu rĩrĩa twaugaga atĩ ng'ombe na mbũri anga na mbia itirĩ na bata rĩu nĩ twamenyire ciĩ na bata na nĩkĩo ronire nĩ tũraruta mawĩra maitũ na rĩu mwanake ũyũ mũrata wakwa gwĩtwo Peter mwathani amũrathimĩte na akahingũra kambuni ĩretwo Catch Send Capital Investment na haha nĩ wandĩkĩirwo wega mũno don't go broke ndũkahare we waigua ta ũrahara ũgateng'era gũkũ waigua biacara yaku ta ĩracoka thĩ ũtanamba gũteng'era kwĩra mũhunjia atĩ wĩna ibataro amba ũteng'ere gũkũ ũngĩkombithio maita matatũ ũkĩrĩhaga ona no thĩ ĩracoka teng'era kwa Ngai rĩu ndũrĩ mwĩte mwena-inĩ ũrĩkũ ũcio tarora tungatithia na kopa kũmũtarĩria nĩkĩ gĩatũma ndĩmwĩte haha mbere Danieli aya marauga atĩ maofaga kĩndũ gĩtagwo soft loans tũtũ nĩ tũrũni tũrĩa tũnini ũbataraga ta gũcokia mwana cukuru ũrabatara mbeca nawe tondũ mbeca icio nĩ wanengerwo ndũnakĩnengerwo ũcoke ũcicokie o ũrĩa mũndũ nĩ ongagĩrĩra tũnini nĩyo ĩtagwo interest nĩgetha kambuni ĩgagĩkũra ĩkana itiguo koguo maũndũ macio mothe nĩmo marekĩka gũkũ gwa Catch Send Capital Investment na gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa mũrata wakwa ũgwĩtwo Peter mũhũri wa mbica nĩ ũrerwo ũrore thutha waku gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa mũrata wakwa ũgwĩtwo Peter na nĩkĩo kĩoneki gĩkĩ ndĩrenda kĩambe kĩhoerwo tũgũka kũnyitĩrĩra Peter nĩgetha kambuni yake ĩkũre ona inyuĩ athuri mũkorwo nĩ mwĩrĩte mwathani atĩ nĩ twamũtua kĩambĩrĩria kĩa ũhoro ũyũ mwega na ũthereme na tũgĩkaga ũguo Peter nĩ mũrathime na mbarĩ ciothe ũkakara Karo nĩ mũtumia wa Peter goro haha nĩ mũirĩtu wakwa koguo na ingĩmwĩta mũigua ngĩmwĩta ũguo ndikĩrĩ na thĩna na ũhoro ũcio mũirĩtu ũyũ nake na nĩwe mũtumia wa Peter inyuki ikinya rĩmwe mbere ndarĩ mũira mũtumia ũyũ nake wĩra wake nĩ wa gũtuma nguo andũ aya othe ũrona marĩa thaka ũũ na ndwakiona rĩu rangi nĩ wa kĩama kĩrĩa kĩrathana wĩra nĩ mũbange biũ mũndũ ũrĩa ũtumĩte nguo ici nĩ mũtumia ũyũ atungatĩri mũngĩrathimo ũyũ mũtigi ũyũ kwĩ mwena ũmwe ũkwema ana tiguo na nĩkĩo gĩatũma ndĩmete haha marĩ erĩ ũmũthĩ mũrarugũria kambuni igĩrĩ hena kambuni ya mũtumia ũyũ wa ũtumi wa nguo ũyũ nĩ ndorokathi wa gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ na nĩ mũĩ mabiũ nĩ acitumaga nake mũthuri wake wĩra wake nĩ kwendia mbeca na gũkũ nake mũtumia makomba magoka magatumĩrwo nguo gũkũ ũnjĩra kana andũ aya matibangĩte wĩra ithe matirĩkĩtie gũbanga wĩra mahũrĩre irũhĩ wega koguo na gĩtĩo kĩnene atungatĩri ndĩrenda kũmũnengera kanya gaka nĩgetha mũtũrathimĩre andũ aya mũrathime wĩra wa moko mao kambuni ĩno ya Catch Send tuge atĩ nĩ gũthiĩ kũnene na kambuni ĩno nayo ya ũtumi wa nguo ĩtagwo Caro Pretty Fashion Caro Pretty Fashion rĩu na mwaremwo nĩ gũtinda mũkiuga ũguo ugai ĩno ya ũtumi wa nguo Ngai nĩ amĩũĩ na ĩno ya ũkombithia wa mbeca ona yo Ngai nĩ ĩkĩ nĩ amĩũĩ
Ngai witũ aromũrathima nĩ ndarĩkia kũmũtarĩria gĩtũmi na kĩene gĩatũke gũkũ. Wa mũico piu andũ aya nĩ aini. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũrarugũria rwĩmbo rwĩtagwo mũgai. Mũgai. Na rĩu tũrenda gwĩta mũgai ũcio gayaga. Oke agaĩre andũ a indo iria ciĩ ciao. Nĩgetha angĩkorwo nĩ makoretwo makĩgerera kawerũ, magakoragwo atĩ mbeca iria maretio kambuni-inĩ nĩ iraga, akombi nĩ maingĩhire gũkĩra mbeca. Mũgai amagaĩre nyingĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Asanteni. Okay, mwathani agocwo. Rĩu rĩ nĩ amũre athuri maigana ũna ta athuri ana. Atungati ana. Thank you. Baba wa vita, thank you. Othabie bora ndeire dociothe mathano na yoite mehonge na cionore magoko vavangoro cia thuri na cia tumia kĩhaihumbĩtwo tarĩ nguo na ruo ikundagio tarĩ maĩ mena gĩthima nĩ mawaganu ma ndũrĩrĩ anakia rĩothe njamba cia rĩĩtwa rĩaku arĩa waitĩrĩirie maguta no kĩmehĩtĩra wĩhumbĩte ũthingu no ti hamwe gũtuĩtwo ita nĩ thũ ciaku no theru hamwe no horeri mũingĩ ta nguo ũrĩa wamaire magocithagio nene waku ndũrĩrĩ imatirigĩte njaga Ngai ndũigue tha tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu tũririkanĩre rĩĩtwa waku wehĩtĩire mũtheru waku Iburahĩmu wagũgũkararia baba mũthingu tũrekere tha ciaku no tugi nĩ nyingĩ na ndũngĩcigera waririkana Iburahĩmu. Amen. Ndetana igũrũ kũrĩ we Ngai Roho Jesu Kristo mwathani witũ. Matatũ nĩ maku Ngai Roho Jesu Kristo mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Yo mũthĩ irio cia ũtũigana. Ithuĩ twahagĩra arĩa matwĩhagia. No kũhonokio ũrĩ tũhonokagia ũru-inĩ. Ona hinya, ona kũgocwo. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Nĩ wĩkagwo kũu igũrũ. Ndũgatũtware magerio-inĩ. Ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mũtheru wa Israeli, tawa wa nyũmba ya Jakubu o rĩngĩ nĩ ngũkwambararia nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ waũĩ gwatarĩra twarĩ miutha-inĩ mahĩndĩ-inĩ na nda cia aciari aitũ nĩ tũgakorwo gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũgetwo nĩ mwana witũ ũmwe nĩgetha tũke tũmwambararie. Tumuneane moko-inĩ maku nĩgetha ũtongoria ũmũhete ũtuĩke wa kũrũma moko no thereme. Twarathimithia wĩra wa moko make, twarathimithia wĩra wa mũtumia wake, twamũrathimithĩria maciaro ma mwĩrĩ na ma kĩroho. Ũyũ ndakanahare
Oyo ndakanage gya kuria ona ndakanage indo cia gutunengere hindi ria twabatara ndahoya na maya manini